Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratirorera ri na ngakwira ni ngatho cia mwanya muno we woka gutirorera muthenya ungi mwega wa umuthi uria tugomanite haha nigetha tukorwo tukiaririria maundu matiganite ma bururi witu wa Kenya megie siasa megie economy na megie maundu maria marathi na mbere guku bururi-ini wa Kenya. Ngakwira ni tumwendete muno we utwirораgira hindi ciothe o we ukaga haha hindi ciothe we uko subscribe no na ngikorwo we uratirorera na subscribe kana utwirораgira na nduri wa kinyiro ni hinda ya subscribe kwa na gitio utwika wa subscribe nigetha hindi ciothe tugikira video kana tugiuka haha ugakoragwo ukiri among andu a mbere aria marakionera. Ndimuririkania ni ndetwo Karanja wa Gatwa na ni kuma gwa Chuma Moto TV na ni twoka ringi ni undu wa baratha ya uteti utirigaine mene njo hena mafans matumicite muno na nitio twagiuka nigetha tukorwo tukiaraniria nyambe njikirie DPP mwano nake ni mwaro kana ni mwano nake agitugeithie na agituire ku gikunda kwirega gufundithia kinaria ugakimenya wega. Yes, erori aitu othe ndimunyitio geni na ndimuririkania ringi guku ni baratha ya uteti tugire uteti tukahura ngina riria thi gakunju tondu uteti nduthiraga na maundu ma gukuria bururi ona mori matigithiraga nikio tugiukaga haha uguo tukarora kuria maundu magithiete wega kuria magithiete uru tukagiuka haha uguo na muheshimiwa by the reke ngwire ino muheshimiwa athomete ngineno ya kanitha iyo niyo kothi yake theology na philosophy tabogeithia andu ya muheshimiwa kaira tuthiete na mbere. Yes, geithie mwiroreri wa show ino itu ya baratha o kuria ratwirorera uri bururi wa Kenya kana nja wa bururi o channel ino gukorwo ukihũthĩra gũtwirorera tondu tukoragwo na TV nyingĩ mũno thĩinĩ wa show ino mwire ndĩ na uru kuma kwĩrĩgana Ngai nĩ anjĩkĩte wega hamwe na family yakwa na twana twakwa nĩ atumenyereire na no turakĩhungura matũra no tũraria na Wanjikũ no tũrorera maũndũ marathiĩ kũrĩa thirikari-inĩ kũrĩa ũteti-inĩ ona guku matura-ini guku social media basically tondu tukoragwo twiritho ria ruriri no twaruria maundu tukona kurathie na ura maundu maragithii makaya mwerekera na ndigicokia ngatho ni tondu wa ukacuno na gwitikira twaranarie hwaini wa umuthi mundu gwitwo Chuma na DPP ndimurenda atumwo ni ngeithia na ngeithi cianyu nyingi muno actually ni twiroragirwo muno ni materefona makanga ma Super Metro. Yes, exactly. Andu acio mekugura thikũ igĩrĩ na magakena muno nĩ ithuĩ kiuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ makoretwo magĩtũrora koguo tũmakinyĩrie ngeithi citũ me kũrĩa marĩ makanga mothe ma Super Metro na matereba mothe na amatara basically andu aria me industry ya matatu ri ni fans aitu muno na ndireciiragia uguo na nduthi na jeshi ya nduthi actually jeshi ya nduthi by the way kuria guothe mari tumageithie muno bururi-ini wa Kenya tumatururagira muno njirite guthie kuria Makongo ngiona jeshi ya nduthi ikingenerera muno kuu na kuria Thika town he madam iho kuaga na tuktuk erigite nginya kurugamia tuktuk agaja kijana msafi tumwiranagira muno geithie njamba icio so ndina ngeithi nyingi muno actually mahazras a bururi witu wa Kenya aria methukumagira na moko mao aria me kio-ini imathiro-ini ni andu matwendete muno na tukire na ngeithi ciao nyingi nya itonga cia Karen haya by the way na muthuri wa hurira anjira atwiragira kuma Karen Karen ne kuga atia we Karen mugunda kuumaga milioni 500 ni andu ingi muno matwiragira nginya tanjira nginya andu matwiragira nginya andu me Jordan andu me America andu me Canada andu me Germany andu me South Africa andu me Ethiopia nginya Sudan aria matwiragira me Mombasa ni andu ingi muno makorwo magitwira ithuĩ nitukenaga na tugacokeria Ngai ngatho muno ni undu wa horo ucio na ithuĩ twaigire tugutura uguo twitungati andu momite na andu maraheana ndeto kuringana na iria tutigoka haha twogometie turiugaga undu kuringana na uria maundu mari tutigoka kuga ati batuma tondu ni turenderera mwena fulani turiugaga kuringana na uria kuri ngiuka haha he mutumia wa nginyira haria ngiingira mwena wa Kibo maimara muthuri wake na macerete guku maikaraga US no meicera guku ni megũkorwo magicoka kiumia gĩkĩ gĩtanathira ndikumagweta rĩtwa na nĩ anjĩra ndĩmũgeithie mũno actually ndikumuonete ageria kũnjĩta ona ndiraigua anginyĩra nginya harĩa ngũthiaga oka atengerete madam ũcio ageithia akenete mũno na nginya ndaigua ndatĩĩka na njĩra show ĩno ĩkoragwo international koguo tondamia nĩ mekwĩrorera show ĩno ya ũmũthĩ ni twakena muno na ngeithi cianyu ndakinyia gwitungati ici na ni twageithika muno ino na tigane hatara na mwatu gwicoka tukimwendereria thabari njega
Ngai witũ akĩmũtware na amũkinyie kũrĩa mũciĩ mũnene wa US. Ndio ndaigua ndĩ international. No gũthiĩ ũguo njarie gĩthũngũ coinĩ. Na gĩbaranja ũkoregia tũrorwo nginya nĩ pope mwerũ. Yes, koguo mheshimiwa karibu sana. Na nĩ tũrakĩona kĩama nĩ kũrugũria. No kaira tũrugũrĩtie mheshimiwa rĩ. We ũkoragwo wĩ mũtungatĩri. No mheshimiwa he maũndũ ndigagwo atĩrĩrĩ. Taru no kanitha itarĩ na no gĩthiĩ itekĩraga no kanitha itekĩraga no gĩthiĩ itarĩ no kanitha itarĩ no shirika rĩu twa baratha ĩtwa shirika ya baratha no to iria waragia haha ona ũkĩrĩte ahunjia ingĩ nginya ũngĩ ũrĩa waragia naguo no guorio wa Ngai rĩ koguo shirika ya baratha mambire gũtũma manjagie gũtũma sana mambire gũtũma mũhothi gũrĩa gwĩtire cana chuma moto chuma moto nĩ treasure na nĩ chuma nĩ mũtumia nĩ mwana baba nĩ mũtungatĩri nĩ reverend koguo ĩno no mbeũ ya Ngai na nĩ rĩrĩ ũgũithie mũno mũthuri ũtagwo wa London aranjĩra nĩ mũrata wa nyũmba na nĩ wakwa atũroragĩra kũrĩa London nĩ ndagĩtarĩ kana etagwo Gĩcaru ndagĩtarĩ Gĩcaru Joseph Gĩcaru atũrĩ gũtirĩ show ona ĩmwe ĩmũhĩtũkaga na he mũthuri ũngĩ wanjĩria atĩrĩrĩ ndarĩ akoma atamenyete baratha yuga atĩa etagwo Sovinga wa Bibiana ndireke kwa twari nake muthenya wa kwa ndire ndona Sovinga ndie okay ndire muonete tondu maive nyendaine na no ndire interact nake one on one tondu Sovinga is one of the people arenda akurite nyenete nyimbo ciao ni andu arenda oe ni macerebu na ndu kwatha guikarania nake ndaigire no ucio ni muthuri mwega na ni akena ni mundu mukeni na mwaria muno muthenya wa Sunday na kuria akira mundu ukiukene ta Moses Kuria akimwira ma tondu nake ndoni no gitungati ni mundu wa kwira andu mari akimwira matwari kuu na ni twagicokire twakirikia githomo kuria kanitha wa Pefa kure tudicoire ni twagicokire tukigia na handu twakihurukire tukiri nao na tukiona ngo mundu mwega muno na gitira ni atwiraga na ni akenire muno ni gutuona tondu aigaga koguo ningi mukogo igana oguo ngwire andu meciragia ni mundu ne tuigana oguo toni oguo tondu ona tondu handu ndirathire ri ngihituka uguo ndirageithia tugaga nĩ kĩmundu kĩnene mũrume othe umagako so Sovinga nĩaronanio camba mũno actually I think niwe mũndũ ũyũ arahotire kwenja kuria ti andũ aingĩ mangĩhota ku address kuria ũguo arahotire andũ aingĩ nĩmetigagĩra kuria no aramwarĩirie no camba na aramũkũma ũrĩa ũngĩkũma mwana wanyu ti kũmũthũra gũkũma mũndũ nĩ kũmwenda na kũmwĩra ma nona na ũhoro ũcio by the way nĩ ũkenetie mũno bũrũri andũ aingĩ nĩndĩonire nĩ makanĩire ũhoro ũcio mũno tondũ video ciake nĩ iraceirwo kũndũ kũingĩ mũno nĩ yaturendi kũndũ kũingĩ na ndona comment ciothe basically speech ya Sovinga nĩ yakenire andũ aingĩ mũno koguo tũmwĩre akinyire hau na thauti yake maita maingĩ tona mĩigua nyĩmbo-inĩ rĩu tũmĩigue ciaca-inĩ ũguo ũkĩte nĩathiĩ kĩrĩma nĩ kĩra mwana nyitwo na mũkahingĩrwo nĩ ũndũ wa kũrũĩra bũrũri hĩndĩ ya thikari ya Kibaki na Uhuru rĩu thaa ici kĩrĩma nĩ hĩndĩ kĩramũbatara mũno makĩria kĩambata icio na ndũĩ no mũteti ona nĩ ahutĩirie kaũndũ akĩnjĩra we atuĩkire kanjũra na mĩaka 21 nĩguo athurĩtwo kanjũra 1997 na mĩaka 2000 na mĩaka I think 97 hau ũguo na mĩaka 21 just a young boy ũguo nĩ mũndũ ũtungatĩire community na njĩra nyingĩ nĩ gĩtungati is a good man wow so nĩ atũria anjĩrie ndarĩ akoma atamenyete baratha nĩ atayaigwo ũguo gatũndũ 001 thĩinĩ wa show ya baratha tondũ kugire nĩ Sovinga nĩ Sovinga nĩ gatũndũ 001 thĩinĩ wa show ĩno nĩ maka kuona andũ arĩa matwĩroragĩra ma nginya andũ ta kũrĩa Naroko rĩ ona Naroko oko he kũndũ kũngĩ tũkona kuona mafans nĩ Naroko na kuona nĩ ũrona nginya gĩcagwo nĩ kuo aratinda ũcio kwĩna itungati mũno ingĩ mũno na nĩ ugĩte ũrĩa rĩngĩ ũgakorwo etagwo ndũ wa kĩama SG wa kĩama akaima kũrĩa mwena wa Maathai-inĩ na nĩ tũgĩtereire ũrĩa magĩkĩrugũrio rũciũ na gĩkorwo gĩkĩheanwo mĩtaratara yakĩo nĩ tũgĩtereire mũno gũkorwo tũkĩigua actually tũgakorwo na special show ya ku analyze whatever will happen no kita tugoka hau ũguo mweciwa tondũ ukiri nĩ ũkĩoĩ maũndũ macio no kita goko to break down what has happened ni tondũ ndũ maigua no kũrugũria kĩama matiũĩ what has happened ni official kana nĩ atĩa ũguo maũndũ macio mothe rĩ no tũgakĩaria thĩinĩ wa show ĩno ya baratha ya ũteti yes koguo mweciwa he kĩũria we kwanza we ndikĩo ndakire to hena kĩrĩ na ũndũ kwenda tanaingĩra kwa warandani no aigwe kana amũkĩra ngeithi ciake warandani nĩ ũrĩa twarĩtie nĩ twaragia nawe ũrĩa twarĩ ngari nake
warandani na nitwamukira no agwitå kä humbu-inä nja andarä nginya gwitå nginya hau nginya nä må rata wa baba må no na warandani nä twamå kä ra ngeithi arä o kå rä a mwena wa London na andå arä othe matwä roragä ra inyuothe Joyce Anthony Kathenduch nä å rathiå ragia twathire kå andå ta Sua maitå tå rä o kuo na tå tigatiga gwä ka baratha na Esther Mungiaga ahũraga thimũ mũno na kĩo oragia nĩ kĩrom ka Esther nĩrĩgĩtwo na gũkwandĩkĩra ũkũria karĩ kĩmũtareka cũ ona njĩri kĩrĩ me kũrĩa thaa ici kũrĩa Mombatha nĩguo anjĩri no gwĩthambĩra arethambara macio kahinda karaihu ũrĩa twĩtwo na ithuĩ twĩkĩra inyatha tikĩthũra gũkena anjĩrire ndĩ aimire kũrĩa mwena wa aima kũrĩa Germany ambia gũthiĩ kwa mwena wa Naikuru akĩrĩ maru ahũragĩra Mombatha akanja niĩ ugakuä njoragwo nä wä ra ndå nä må ndå wä kia må no na njeri kä rä ma no arakirorera mwecimu akåria atä rä rä he conversation ndä raåvaire handå na ndä raririkana mwecimu akoragwo må ndå uthomeire maå ndå ma kanitha na kä na kä andå maraugaga atä rä atä kanitha cia thikå ici andå nä ta andå nä ta mabräinwocwo tondå å koraga either må tungatä eke å ru kana eke wega andå mamå rå mä rä irio rä u kä oria gäakwa nä rä tondå nä å gä thomeire maå ndå manä mwagäthire cukuru he må bundithagio atä mwecimua kana mwabundithirio atä rä u tå karia wä ta mwecimiwa aria wä ta bishop kijana msafu wa kå hä ngä ca nä kä tondå hau andå nä makorwo na confusion nä nene må no tondå ta rä u cakahora rä å kona nä maå ndå marä a å rerwo onawe nä ona nä moru no ndå ngä tigithia nä kä gä korwo gä thiä na mbere mwecimu ngwiciria o inyuothe no korwo no ndä gä må cindä te tå mä akana hanini rä må tirä atene må no no tondå gå tirä må ndå tarä tene wake rä ngwiciria ona må gä kå ra rä niä nä ndä rona å rä a kanitha twacio tiwo må thä na ndaigua å guo ndä raigua kanitha ciothe igana kåigana no nä nyingä koguo må tikahå re ndira ciothe igana kwa igana but majority ya makanitha å rä a twakå rire twä kanitha ihana na kä rä a twagä ra kanitha-inä na å rä a tungatä ri mebihivaga å rä a nginya cirika hä ndä ä o mebihivaga wageria gå kompea kanitha wä ho wana thutha mä aka ta kä baå na kanitha nyingä å rä a cikuo må thä hena å ndå å thiä te na mbere rä u kä å ria kä nene atä rä rä nä ngai wa compromisire agä coka standard cia ngai agä cokia standard ciake thä nä guo akinyä re andå maå ndå magä cenjia kana nä andå ma compromisire magitiga standard cia ngai harä iguru magicoka guku thi makiambia gwikaga iundu mugaru na kigongona kana mugaru na mutugo uria tureretwo naguo na uria turutitwo naguo wa ukristiano kiu ni kiuria kinene muno ithungi mareyuria tondu ngibara maundu maria mekwo kanitha-ini umuthi na tene ni maundu meri tofauti tene kanitha-ini ri nikuo kundu kuria kwari kwega muno ngithie urathimagwo atirisi ukarithio kiroho kundu kuria nginya gukihoreire gutiri uhoro wa urogi gutiri uhoro wa waganu mwathie gutungata ngai mwathie kurutwo uhoro wa miikarire miega thiini wa community ni uwi na DPP wa Riema miaka ihota twendi na thutha kwanyu mundu angihonokire uti mutamenya ngani ni ahonokire biyo iyo ti amenyekanaga ngani ni ahonokire biyo itiguo haya kana kwamenyekaga atiri mucie fulani kuni kwa honoki kuni kwa andu ngai kuni kwa andu ahonoku acio ni andu mucie ucio andu akunia kanitha tene ni kwamenyekaga uguo nginya matingioneka magika uru handu hena uru matingioneka handu hena uru matingioneka waganu-ini matingioneka ini tondu wa uria muthingi uria twareretwo naguo na uria twoi urutani wa kanitha no kanitha cio muthi kwanja guka tauni ino ri no hote gutofautisha mundu muhonoku na tare muhonoku ni tauni ino ngai tauni ino gutihonokagwo tauni ino gutofautisha mundu muhonoku na tare muhonoki ri hai ni undu muritu muno tondu othe mareka undu umwe na ni uhoro wina kiha muno jamba citu tondu taru he andu ndironire ndirathoma he mundu uraimire ngucia he mundu uraimire kanitha kuria athomaga aima ri riu ndironi andikirwo ni andu atiriri riu menyewe ni uguthina riu we ni ukuharagana riu menyewe ni waima kava-ini nwanyita nwaima kava-ini uguo acio maramaanisha atiriri riu we naked kiroho nduri na ruirigo nduri na mundu agu protect haria urahetwo kava ri niwehe icio ni comment icio ciramaanisha uguo akirwo uguo no ndu ndarigwo atiri kuria araima ri ni kundu aratunyirwo nginya muka koguo kuria aima na kuria athie riku kwega kaba kuria utaratunywo muka akiuma kanitha athame kanitha aima kanitha oreri ni ta ndu irarorira kuma kanitha ni ta ndu irarorira
tondu kuria kanitha-ini nikuo kuiyuhite muno nikuo aratunyirwo muka nikuo araiyirwo mbia ciake nikuo maundu make marathukira muno nginya hakora uguo ndarora kanitha ati nikuo ona kuria arathii ri ona ukondo kurathi muno ri no haria araima niho haiyuhite muno makiria aterero riu ati ndu na kava tikana nyita ro ndu na kava ni tondu ima kanitha no mara matiamenya atiriri ona kava riu ku athii ona atakena kava icio marario tondu kuria aimite ri mukaratunyirwo ku biacara ciake irathukira kundu kuguo riu kenda kuonia atiriri tene kanitha niro riari rio no matuko maria turi umuthi uyu ri kanitha nyingi ni itigite gutuika rio ona riu nikuo kuru muno makiria ya na haria akinyite ri ndika nitago gwakinya handu andu magerio rio tondu ariri wathie kirabu-ini ri umuthi uyu ri kirabu-ini no utunyirwo mbeca na kirabu-ini no utunyirwo mukaguo ete muti uyu guo wari yo gutiri undu utangite kirabu ni gutunyirwo mukaguo na ni gutunyirwo mbia ku umuthi ukanitha nyingi ri ni gutunyirwo mukaguo kuo no tunyirwo nginya mbia kuo riu ndenda kuonia atiri uria gutari na riuriro uria gutari wona andu ingi guku magitara mateguthie kanitha ri andu acio ti kwenda kwao no kora experience ina makoretwo mena yo ri mathire kirabu mundu agitunywo mbia na agitunyirwo muka kuo agiciria honoke athie kanitha fulani aingira kanitha ri muka wake ri uria hikirie ri nake agitunyirwo kuo nwanyita na mbia nyingi nacio agitunyirwo kuo riu mundu ucio akiona riu gutie na riuriro so eherete kanitha-ini araikaria oro kuria ro roreire maundu mundu ucio ti kwenda gwake na ndaugo ndiraigua kanitha ciothe njenu no ndaiga kanitha nigugitwo ngiambia kanitha nyingi aria cigite hari kinyite koguo no njuge atiriri ni kuringana na uiga wakwa na ni uria ndutitwo na uria njui ungai na understanding ira ndina ya kumenya muoroto na kiroto kiria Ngai ari nakio akiumba mundu nie njui Ngai ndari ara compromise standards ciake no thigu wa Ngai nduri uranyihanyiha na mutugo na undu ira wa Ngai nie njui nduri uratuka compromise ni ungijuri andu aria ma compromiseite ni kanitha kana ndaiga kanitha ndiakiuga in general ahunjia na kinaki ni njui ahunjia na kanitha acio nio ma compromiseite no Ngai na kiugo giake kiu gitingicenjia kabathi na iguru cinyitane no kiugo kia Ngai gutiri hindi igacenjia ona kabathi na iguru ikunjwo no kiugo kia Ngai gutura gi kiugo kia Ngai o uria gitarie na uria kiigirwo kia ni tondu gutukaga atiriri kiugo kia Ngai ni watho ona kewe mwene ni kimuhaga koguo kiugo kia Ngai rikira na kumukira koguo gutiri hindi Ngai age compromise uria we ugite na nikona mwiri atiriri ungikona muhunjiro ka uku ni orathi wina waganu thiini waguo wa mbere ungikona muhunjia urakurehera kiundu ya kumetithania we na mwari wa nyukwa kana we na muru wa nyukwa kana we na nyukwa muhunjia ucio that is a cult that is a cult ukona muhunjia roka ukurehe ukuikira kiundu-ini gia gukumenithania na andu anyu muhunjia ucio that is a cult tondu Ngai ni wendo kana nyita Ngai ni wendo Ngai ni gucokaniria na angikorwo muhunjia ni ambassador wa Ngai ndabatie kwaria maundu maria maramukenia we mwene ndabatie kwaria maundu maria maramuguna we mwene ndabatie kwaria maundu maria maramutongia we mwene abatie ku represent iguru uria rirauga kana abatie gukorwo akirepresent uria Ngai angiuga to ndari hau tha icio no ni agutuita mouthpiece yake ri uge uria Ngai angiuga wanyita Ngai no akwira tamukaguo Ngai no akwira thukagie gwaku Ngai no akuye mbeca so wana mundu areka maundu contrary na standards ya Ngai ri ukamenya mundu ucio ara represent another kingdom na nikio riu umuthi ukora hau no handu itwangie mathinaire hau no handu itwangie moneire uru na ni uhoro wina kiha na njire andu itu mumenyererai muno na mugie na uge muno mahinda-ini maya tondu andu agwituma ni waingi gukira aria Ngai ekirite mugambo wake na andu agwituma ni ingi ni undu wa kwetha gia kuria na gwetha ngumo in fact no yahunjia tene makoragwo na murigo wa gutura andu mugeni nona haria arutwo matigirwo ni Jesu arikia kwambata akima commission akimahera guthiruka thi yothe mathondeke disciples mathondeke andu mahana tao ahunjia tene ra maturera twakorera ri mari na murigo muno no kuririkana icagi-ini cio hunjia cio matiahunjia ni tondu wa mbia ona kana mwakihothaga ki kana mwakihothaga ki ikimwahothaga hindi ona ni maciringi maria irenge kana cuba iria matiahunjagia ni tondu wa mbeca matiahunjagia nio ene wanyita miaka ino ya twendi hindi ya maitu ri ndungiguire mundu utunyirwo muka kanitha-ini ndungiguire
ndungĩigua na nĩkĩo nginya hunjia hĩndĩ ĩyo marĩ very strict mangĩanũtire wĩna kaganu kanini nĩ warũgamagio nginya kanitha-inĩ matiendaga ithe na kĩgongona ĩtiguo no ũmũthĩ ũyũ thikũ icio ũraigua nginya mũhunjia nĩ akoma na mũtumia wake egũgũciarithĩria andũ kana Jesi maratunywo atumia kũ ũkaigua mũhunjia nĩ atunywo mũka nĩ mũcirika ukaigua nake mũcirika nĩ aciarithĩrio mũka nĩ mũhunjia ndikamanyita single mother ingĩ marathiĩ kanitha getha athuri single mother ingĩ ngwĩrĩre haha ũguo ona I think Aithĩramu rĩ Aithĩramu he handũ mokinyĩte magatũkĩra discipline ya kĩgongona ũngĩbara discipline ya kĩgongona kũrĩ ya Kristiano kũrĩ Aithĩramu rĩ Aithĩramu nĩ maroka matũkĩrĩte ũmũthĩ andũ aingĩ ũrokora maihũrĩte wakora kanitha ĩna andũ 5,000 andũ acio 5,000 rĩ andũ 1,000 rĩ mathiĩte nĩ tondũ wa kũgĩra mũtu kana mathiĩte nĩ tondũ wa kũhũta mathi gwetha gĩa kũrĩa na no wega tiguo no wega makĩna mathĩna mao tofauti andũ angĩ no 1,000 mathiĩte ku mũndũ oneka no nĩ kĩhiki kĩega kũu kanitha-inĩ kanitha arĩ ethe anyamarĩtie ahikira kĩrabu kanina othe kagomania agatiga kũreru kanitha-inĩ so mathiĩte kanitha-inĩ oneka no nĩ kĩhiki kĩega wanyita angĩ no 1,000 atumia kana ahikire athiĩte ku one sponsor athiĩte ku one mbaba athiĩte ku one mũndũ ũngĩmũteithia ũngĩmũrĩhaga rent wanyita yo baba nĩ maretho kanitha-inĩ maretho kanitha-inĩ aya ngiri ingĩ nayo ya andũ rĩ no mathiĩte kanitha-inĩ tondũ wa biacara athiĩ ku gwetha network tondũ nĩ kuona kanitha citarĩ ingĩkota kwĩna itonga rĩ athiĩ ku gwetha network ena mwĩhoko no ũrute biacara kana no one wĩra ndikananyita kana advert kana maũndũ maingĩ so ũgakora kanitha wĩna andũ 5,000 no andũ arĩa mathiĩte kĩgongona-inĩ nĩ kĩu genuinely tondũ wa gũthiĩ gwetha Ngai atarĩ maũndũ mangĩ kana agenda ĩngĩ mũtwarĩte nĩ andũ matangĩkinya 10% ya kĩrĩndĩ kĩu nĩkĩo ndakwĩra discipline ya kĩgongona Aithĩramu he handũ maroka magatũkĩra wanyita tondũ Mũithĩramu ndathiaga gũcari atĩ nĩguo nĩ ũndũ wa biacara ĩngĩ Mũithĩramu akoragwo na mũrigo atĩ tondũ Ngai nĩ anyũmbire nĩ jukumu yakwa niĩ Ngai ĩyo yakwa njĩtĩkĩtie ndĩmĩhoyaga na ngamĩthathaia so makoragwo na jukumu ĩyo ndarathi kanitha tondũ ena thĩna ndarathi kanitha tondũ nĩ mũrwaru atĩ athiĩ ahoerwo hau na maguta agaragario ekĩrwo ribacaika na kũrũkũrũ icio ciothe ndanathi hau tondũ hena mũtumia mũndũ arenda gũkoma nake ndanathi hau gwetha girlfriend kana gwetha kĩndũ kĩngĩ athiĩ tondũ ena mũrigo wa rĩrĩ Ngai ũrĩa wanyũmbire rĩ aheire mandate ya kũmũthathayagia so ndathi kĩgongona-inĩ niĩ na indo ciakwa na andũ akwa gũthathaia Ngai na nĩkĩo ona Aithĩramu makoragwo me very discipline in terms of ũhoro wa kĩgongona kĩao ũguo gwitũ kwĩna thĩna Kristiano na ti thĩna mũnini na andũ aitũ nĩ mekwenda mehũge mũno na no wega njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ ũngĩkenda kũmenya mũhunjia thĩinĩ wa cult kana mũhunjia ndarahoya Ngai represent Ngai wa ma ũngĩkona waima kanitha mũhunjia agakũrũmĩrĩria irumi wathiĩ kũharagana ndũgateithĩka ndũkona wega ndakũruma nĩ niĩ ndĩragwakĩte nĩ niĩ ngũteithĩtie kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo gĩtũrĩte gĩgũkabĩte rĩu tondũ noima gũkũ wĩ njega ũcio nĩ mũhunjia wa ngoma ũcio ti mũhunjia wa represent Ngai wanyita Kenya ũmũthĩ twĩna kanitha cigana nyingĩ mũno haya Jesu akwĩrire kanitha rĩkũ Jesu akwĩrire PCA kana ICK kana ED kana Ngũrino kana Agendi Jesu akwĩrire kanitha rĩkũ Jesu ndakwĩrire kanitha akwĩrĩire ehia ona ithuĩ ehia ona ti kanitha akwĩrĩire nĩ ithuĩ ko Jesu ndakwĩrire kanitha rĩ akwĩrĩire ehia ĩ rĩu we no wathingara watumithia gĩthii na wa mũrũ warĩ hambia waitĩrio maguta wekirwo kara watwana nĩ hiyo rĩ mũndũ ima kanitha gwaku ũkamũrũmĩrĩra rumi rĩ we ndũrĩ mũhunjia wĩ mũrogi Jesu atagĩkwĩrire kanitha gwaku ona atakĩambirwo gwaku kĩgongona-inĩ akwĩrĩire ehia thĩinĩ wa thĩ yothe na andũ aya nĩ Ngai mũndũ aima kanitha gwaku rĩ ti kwa Ngai auma ndikanamanyita na ndamũria atĩrĩ purpose kũringana na maandĩko rĩ purpose ya aĩtĩkia gũka hamwe mahoe rĩ nĩ ngwatanĩro ti gũthiĩ igũrũ purpose ya aĩtĩkia gũka hamwe mathathaie nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ngwatanĩro tondũ kwenda gũkĩhoera gwaku wĩ wika nĩ gũbatara brothers and sisters arĩa angĩ mumanĩrĩrie rũgendo-inĩ nĩkĩo woyaga ikinya rĩa kuma gwaku mũciĩ ũgathiĩ kanitha-inĩ mũnyitane na arĩa angĩ na angĩkorwo purpose ya gũthiĩ kanitha nĩ ngwatanĩro rĩ ngwatanĩro ĩngĩigua nĩ watunyirwo mũka hau rĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara handũ watunyirwo mũka guo ndũgũthama kĩrĩa kĩmamo kĩu ndũgũthama gĩtindo kĩu ũkũra ihenya so ti Ngai watiga ti Kristo wamena ti icoki rĩaku na Kristo rĩrĩa rĩmwohithanĩtie rĩarengwo
nĩ mbatoni ya mĩkora weherera nĩ ngurunga ya ici na maraya na oragani na ici weherera wathiĩ gwetha thayũ ũguo kuona mũhunjia tondu mekũingĩ arugamaga ati si alitoka kwa hii kanisa na mimi ndio nilimchukua na hakuwa na kitu hataona mzuri hata bahatika ataenda kuisha arathie guthira kai karinyo kwa ngiatakire coguo ngiatakire guka guo ngiatakire abeto mutharafaine kwa nyuko kana kwa guka kana kwa babu wanyu ngai atagikwirire we kana andu anyu agikwirire andu othe authority ya kuruma mundu to ni makanitha gwaku uramiruta ku iyo nduri nayo na njire andu na muthikiririe gavio andu itu to ni ndikiragia ma na mujitikirie tu nga correcta ahunjia to no ni tu kijana msafi ngoragwo na confidence ya ku correct ahunjia ite kumathaitha to no ni ndaugiria atiriri ahunjia tu mendagiria mundu gwe na kumana ni ngaguthika ni ndamwirie ni njiarite twana ti kamwe ti twiri ti tutodura twantu ingi na mundu athikagwo ni ciana ciake riu tondu ahunjia mendagiria gwa mundu ugathikwo no ri ni mutikanathike ndina ciana njiarite na nio mageka atia magathika na nikio ni correctaga ahunjia ndina confidence ndina boldness nene muno tondu ni njui andu ingi ni metigagira gukorekta ahunjia ni ndietigagira Jesu kana Ngai niwe wikiraga kirumi muoyo gutiri mundu ungi thiini wa the DPP na ndukanariganirwo haha nginya ukaima mwiri-ini gutiri mundu wikiraga kirumi muoyo otiga Ngai na Ngai ndekiraga kirumi muoyo handu hatari kihoto tondu Ngai ni wama na kihoto kuringana na ciugo ciake no ciratwira atiriri nake mundu wa thĩ ndakanaheneke kire mundu wa thĩ ahandaga ri nikio kagetha uguo ni kuga atiri angikorwo principle ya Ngai ni ku make sure kire wahanda na wagetha ri hau hena kioto kahatire hena kioto koguo Ngai ndangirekereria muoyo wa kirumi handu hatari kihoto uguo ona muhunjia kurugama haria guikirie moko ona kurume tono imakanitha gwake ona kumene ndimwire ahunjia Ngai ndangĩakũrathima kamwe tondu we nĩ ũmũthũire we atakĩrĩ Ngai future Kamau ndĩrĩ igoti-inĩ rĩaku future Kamau ndĩrĩ rũthari-inĩ rũrĩa wamũheire future Kamau ndĩrĩ maguta-inĩ macio ũramũhaka future Kamau ĩ guoko-inĩ kwa Ngai na Ngai nake akĩra Kamau atĩrĩrĩ kĩrĩa ũrĩhandaga rĩ nĩkĩo ũrĩgethaga ũngĩganjathĩkia na ũnjigue na tũragetha niĩ rĩ maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩgwĩkagĩra ũguo future Kamau ĩ moko-inĩ ma Ngai na akorwo Kamau nĩ akarumwo rĩ ndakarumwo tondu nĩ ũmũthũire na ndakarumwo tondu we nĩ wa mũruma akarumwo angĩkorwo Ngai ya igũrũ acũthĩrĩria rĩ nĩ akona hena kĩhoto kĩiganu gĩa gwĩkĩra kĩrumi muoyo maica-inĩ ma Kamau wanyita ũguo wona mũhunjia akĩrũgama haha na nguo ciake tondu nĩoimire kanitha akũruma ũcio ndara represent ũthamaki wa Ngai ena kĩgongona gĩake gĩa gwĩthondekera kĩa mbaũ na maturubarĩ arahoya ena kĩgongona gĩake kĩa mwenyewe arahoya no ndara represent iguru na njĩre andu DPP muthenya ũrĩa ukamenya Ngai umenye ũrĩa Ngai ahana umenye ũrĩa Ngai endaga na umenye ũrĩa Ngai ekaga gutiri mundu ugakurehera confusion gutiri mundu ugakwenderia guoya gutiri mundu ugakwinainia hindi ĩrĩa ukamenya Ngai no ũrĩa ekaga na ũrĩa endaga gutiri mundu ugakwenderia guoya andu arĩa matoĩ Ngai wao andu arĩa matoĩ nĩ atĩ Ngai ekaga na ũrĩa Ngai endete andu acio nĩo mendagiria guoya nĩ ahunjia nwanyita no gikarikia kumenya Ngai no no riu wite no rethanite uti mundu akwenderia guoya uguo ngani andu mundu imakanitha ni batoni ya mekora hii ringi ni mukara tunyirwo kuereka atia kana mbia ciake andu ni matunyitwo mbia muno makanitha-ini hii ringi onie ni ekuharira kuereka atia alafu kaundu kangiri another example ya ashirika kana a Kristiano athambia hakiri a good example ya a Kristiano athambia hakiri DPP no twanwa imakanitha kwangania ri na wathire kanitha ucio wi muru uhikanetie na ukagia ciana na ukagia biashara yaku so mwacamani na mũhunjia ucio wi muru uhikanetie ugaciara ciana na ukaiga biashara mwacamania nake ri hii ringi ndwakiri na ritwa akugithiriria thikũ igĩrĩ andu magakĩmaĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga waima kanitha ucio ri ashirika maakurumeria atiriri wathie kuhara wathie guthina iyo ni a good example ya ashirika mathambitio hakiri ni niki mushirika uri arakwira wathie guthina ri we ekuregwa heo mutu arageta gutonga niki ashirika ara marakwira wathie guthina ri eku aikara kanyumba ga 10 by 10 gwake kwina gitanda kia gorofa ithatu ciana iragimarira ku aragete Ngai ucio kurathima naguo ri
we waima wathie guthina ri we aregete kwaramerio ku niki aregete kwamba kwaramerio ku niki arakwira wathie guthina wina biacara yaku we ri ni wira aretha okira gwaki agathie maguru kilomita nyingi muno gwetha wira aga wira agathie gwetha mutu wa guthie gutwarira ciana uri arakwira wathie guthina DPP tono wathire thukuru ri mundu ucio ni muthambia hakiri kati muthambia hakiri ucio no nginya akone muthambia ti muthambia hakiri tondu wa riri chuma we athiete kanitha gwetha wira na ndariona athiete kanitha gwetha wira na ndariona athiete kanitha gwetha mutu na rimwe raini nane na hakaga wanyita araikara kanyumba ga 10 by 10 no arakura tondu we ni waima kuo ri wathie guthina we arakura wathie guthina ri wathiete kuo ri ndi we wi mwandikani wathiete kuo wi muru no kagimara no kagia ciana mutumia we sawa we hau na utie kindu nakio ngai ucio arakwira watiga ri kigongone ni kiu ri ngai ucio aregete kumuteithia niki ambe rute o irima ngai ucio watiga ri uratuo niki ni ndatiga ngai uratongania ri ndagithie guthina we ndambia gutongia ucoke uke ha unyandikire ati ndathie guthina. So I want to show you the confusion of a brainwashed fellows in our churches today. That is how they behave. Na kwenda ukikenda kumenya mundu muthambia hakiri, it is very easy. Reasoning yake ikoragwo a below Sunday school understanding. Far away below. Reasoning yake ikoragwo a horizontal confusion. Wanyita so long as bo ujio ne atuteithia ri tutiratira maundu maria reko no ko ni aranyua njohi matamura agiteithika aranyua njohi na ni ateithia ndo tikanyita na nikenda kwira atiriri such reasoning iyo chuma aragweta such reasoning chuma kana ona agiria twarana guku nja tuike batani ararira ari ona mokenyita muhunjia wanyu agecheat batani arateithia batani ona agikana na mundu na keuda kuja batani ararira kana orenjeragia maundu ma siasa de very bold giari horo wa gikihoto kia Wanjikuri ona kiugo no gutetera de very bold giari atiriri mundu wa thina wa compromise mundu wa thina wa cenjie mitugo ona no maige muhunjia witu no kone atharagia batani aratuteithia ni sawa ona no maige muhunjia witu no ko arara kirabu na hikiri bata we ni arokaga tuhe mutune sawa inyu no muge uguo muri andu no kiugo kia Ngai itharia ahori maraya aici oragani arogi kwa Ngai matikona tondo standard ya kiugo kia Ngai ndiri hindi igacenjia iyo standard ya ndiri hindi igacenjia mundu othe no acenjia but the wages of sin is death. Musara wa wira ora rutaga no wongererwo economy ya Kenya no yambate kana egwe ndio kana nyita muonere wa andu no wambate kana ogwe no musara wa mehia kuringana kiugo kia Ngai nduri hindi ugeka atia ndugacenjia ukurimi ni wigikuo uguo riu ni kwa standard ya Ngai ndiri hindi ga compromise igutura standard ya Ngai ore hana tondu kiugo kia Ngai nikene kumukira uguo andu ore mukwenda gwika ati maundu maria mukwenda gwika nikona gweta andu mathia kana na itumi nyingi muno nikio kuona reason ni utaicio chuma aragweta andu makona cio ni tondu mundu ucio athiete kanitha-ini na gitumi tofauti no tigai athi gwika atia tigai athi gwetha wa muico njire ya Kristiano ndukoragwo ritwa ria kuri angikorwo tondu athi na mbere na gwika wega uguo korwo andu itu ni andu mena ungai thiini wa matari wiru ona ha all the social media magre brand ambassador agwe declare Adamo mobile space gwakia giaka tu spread horo cio mwiritu acethereme muno andu itu mathi na mbere na kuona mawira andu itu mathi na mbere na kuona wega ndakwira andikite andu mangiandikwo ni ambunge na rimwe wanyita uguo neta kuga nitandikite andu riri andu ta county ya Wajia ata county ya Nanyuki county ya Kiria ya Laikipia nitandikite andu othe mandikitwo ni thirikari ya Laikipia mundu umwe twakimuhurira ki andu aitu twakimuhurira ki wanyita kiuma hau ri njire airetu aitu ndimaririe na gitio muno ndinyihitie na DPP na chuma ndira kwaria kaundu gaka tondu nie I have a sister who is not married and I have a young guy na miakero kana gakahika ngai akateithia. So I want to speak with a lot of sincerity and as I'm speaking to our young girls tafadhali etha kaundu ri kaga tiga commercialize wendo tiga commercialize relationship you'll be disappointed ni uguthina ugwikora ugikithio waganu wakwa ngoma ugukora ukiingirio magongoni na mangoma ona utabangite ona utekwenda ni tondu waki wa uyuritwo ni commercialize relationship
we uwe tu tondu ringi ukire muhinyire kuna njire mokana ingi we uwe we wona mundu bata ni kirarehe metha-ini. If we go with that mentality, atwe wethaga mundu me utho afford gukurira nyumba kana biru. Anybody who can afford to pay my bills as well no hote gukoma na kana go to girlfriend yake. Our young girls, if that is the way to go, mwihatika ine muno. Mwathira karuti kau muhana rori ya dai ikiharuruka-ini itete bureki. Ikinyitiro niki? Yo ndekinyito. Ndekinyiteka. Mwathi na gacira kau. So ni ndamwihoya like your senior or maybe your younger brother. Etha kaundu urikaga wethe tubesa twaku. Etha kaundu urikaga wethe tubesa twaku. Ako nduhikite relationship in your life it will a secondary thing. But the primary purpose be focused. Etha kaundu urikaga etha bia. Relationship it will a secondary. Ako he mundu me oka maica-ini maku ri. Reke agoka hindi ria goka Ngai akamurehe. Na agoka muge na companionship. Agoka gutua kindu kiega muno na umutwe kindu kiega. No ndugakorwo ukigive in. Tondu nda mundu akurera nyumba ndikahingwo na mundu akuhe gia kuria. Wathi na gacira kau ugekora mugikomithio muri andu atatu iyo ici ndironi social media. Onoko tutikiguite mwena ucio ungi. Onoko tutikire na evidence. But from the point of uria ndiriguire gutaririo. Ungikona mundu me arakoya we agagutwara rumu. Na ile ngi agetamuka mugakomora inyu muri eri. That act itself, it means a couple need to satisfy a certain altar. If a husband and his wife can agree, they must be under certain instructions satisfying a certain altar. It is a must. Okay, twina bonedi goko nyana ke jaganu. No mwaganu potential a potential sinner. Mundu mwaganu wa kawaida. Mundu wina hinya kimara marigia kawaida undu mundu muno kingika no kio airetu ere kimahejo ikimahingeru gwikomena mareri no ona kingirio gitingire muka hau gutiri kimara marigia kawaida gutiri kimara marigia kawaida kingirehe muka hau na muiretu ungi akomena mari othe ukangi ukahura no kuri yuko ona mukangi ona no kuri kwangiri uko ona matira mame. Anybody who can do that must be under certain instructions from a certain kingdom satisfying a certain altar. Be very careful, our young girls. Be very careful. I'm speaking this with a lot of sincerity, like your elder or your maybe younger brother, with a lot of sincerity. Tafadhali dada zetu, etha kaundu urikaga. Eno mwiretu ina bia ciake. Damaka yo ni relationship. No niki? Ndethagwo. Ndacaguragwo, we no caguranaga. Mwaito ndauga. Wa pointaga. Wanyita uyu. Mwiretu urethukumira mwiretu ina tufaya twake ndoka gucagurwo ni arume. We no caguraga. Nĩ macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Nĩ kũrĩ gũcagũrwo na gũcagũrana. Wanyita a good example. Hũthĩre ndama tondũ nĩguo ndangĩhũra mũno. Na wewe ndama rĩrĩ nĩ aroka kawĩra-inĩ gake akona ciringi yake akahota kũrĩha mbiru ciake. Ndama level ya gũcagũrwo kana ũngĩcagũrana. Ũcio no acagũranire. Ona ũramucagũra wĩna ki. Ona no mũcagũre ona wĩna cio. Ona no nyende akurege nĩguo ndakora atĩrĩrĩ no agũcagũre we no mũcagũre ona wĩna cio akurege. Nĩwanyita tondu priority yake thaa ici rĩ wewe mũndũ relationship nĩ secondary. Nĩwanyita standard ĩrĩa rĩrĩ ndabatara mũndũ wa kũmũrĩha nyũmba kũmũthomithĩria ciana kana kũmũgũrĩra ngari Ngai nĩamũteithĩtie akachivu nĩ ũndũ wa kawĩra karĩa rutaga ĩtiguo. Koguo level ĩrĩa rĩ eta mũirĩtu rĩ we no acagũrire mũndũ ũrĩa wa mũkenia na mundu uri aigua ngoro yake ikwenda uyu. So ndama ndangihotha ici ndangenda mundu ni tondu wa condition ni ngoro yake iki atia no muiritu wi haria hihi ringi aikarite uguo ategemeaga thimu Friday athiendetie kimenya ni agucoka na ngiri 3 weekend yo kana wiki yo ni agucoka na ngiri 5 ri muiritu ucio ndakoragwo na luxury ya gucagura no acaguragwo na thina gucagurwo acaguragwo ni mundu wothe to mwathi thoko ni mucagura iratu inyuothe thina gucagurwo ri ucaguragwo ni andu. So muthe ucagurwo ni Kamau ucio ucagurwo ni Mwangi muthenya ungi ucagurwo ni Njoroge tondu ina option nduna luxury ya kurega urakirega nyumba hingwo urarega ciana cinge to thukuru ukurega na shopping gutire. So ndukora luxury ya kurega ore ori ukabatania kana kauhoti ugetikira and you know I'm speaking with a lot of sincerity and I got radio tondu ndina kairetu njiarite na ndina my sister utahikite. So video no mware wakwa no
andå managia wendo kana makahikania rĩ mũngĩgatigana ũmwe wanyu athiĩ kwaria ndeto cia ũrĩa ũngĩ cia thĩiniĩ rĩ ũmenye ũrandĩtaga mwana no korwo wĩ mũirĩtu rĩ ũmenye ũrandĩtaga kĩhĩ ndaiga atĩa nĩ arandĩtaga kĩ ũretiga kuga ũguo nĩkĩ akĩrĩ ũhoro wa ma tondũ ũngĩkorwo ũrandĩtaga mũndũ mũgima harĩa mwarĩkĩria ũhoro ũcio mwakũnja gatarũ kau na ũhoro ũcio wathira mũndũ athiĩ na Ngai na ũrĩa ũngĩ athiĩ na Ngai gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ mwahota gũtiganĩra hana tondũ wa gĩtũmi kĩna mũgacemania harĩa mbere tondũ wa gĩtũmi kĩna ũguo warema nona mũndũ ũmũthĩ rĩ mũtige na Ngai nake agũtige na Ngai ũrĩa atarahotaga gwĩka ĩ thiĩ kaburi na thirire kũ ũrĩa arahotaga gwĩka ĩ thiĩ kaburi na maũndũ marĩkũ na maũndũ macio that is maturity no ũngĩkora mũndũ ũmwe nĩateng'era harĩa ndarahotaga arekaga menya ũrandĩtaga mwana na okorwo nĩ mũndũ mwena ũrĩa aiga ũrĩa ũrahana akĩ menya ũrandĩtaga kĩhĩ rĩu wetha mũndũ mũgima hĩndĩ ĩngĩ ũcio nĩ ũhoro wa relationship ũhoro wa kanitha rĩ ũtanoka gũtwĩra ng'ania nĩ arathoma gwaku we nĩwe wamuoire rĩ we nĩwe wamũteithirie kĩgwĩa rĩtwa gĩka atĩ twĩre arahothaga cigana twĩre araruta gĩcunjĩ ikũmi mbia cigana twĩre nĩ cigana ũmwĩtĩtie gwaka kĩgongona tondũ you know I want to be very honest ndĩrenda kũrũgama gatagatĩ ka mũhunjia na mũcirika ũrĩa wauma kanitha rũgame gatagatĩ njarie kĩhoto ĩtiguo mũhunjia ũtanamba gũtwĩra atĩrĩrĩ ũcio araimire gũkũ ndagateithĩka nĩ ndĩramũteithagia nĩ ndatũmire amenyekane nĩ sawa nĩ wekire macio na tuna shukrani utanaiga kamera thĩ coka ho twĩre atĩrĩrĩ mũcirika ũcio wathiĩ rĩ agũrĩte speaker cigana gwaku don't be a hypocrite Ngai mũrũ wa nyũkwa don't be a hypocrite twĩre atĩrĩrĩ araruta gĩcunjĩ gĩa 10 mbia cigana gwaku twĩre arahothaga mbia cigana gwaku twĩre kĩgongona kĩu ũrũgamĩte ũkĩmũrumĩra rĩ nĩ mbia ciake cigana cia hau tondũ ti ciaku nĩ ciake arakĩrutaga ĩtiguo and that is why I'm saying even maturity in religious leaders nĩ yagĩte by the way nĩ twagĩte maturity thĩinĩ wa batoni ya hunjia rĩ nĩ kwagĩte spiritual maturity nĩ kwagĩte ũgima thĩinĩ wa hunjia o ũguo ũrona airĩtu haha matigana mũndũ ũmwe agathiĩ kuoya arekaga rĩ ona kanitha ũguo hunjia mahanĩte that is lack of maturity. Style up, shame on you. Some of preachers that we have. Mushirika ima gwaku tia utohengano. No kone gutohengano twecia mena yeri. Mundu egũikara kanitha-inĩ mĩaka ĩrĩ rĩ. Ĩno DPP ũngĩingira sako mũthĩ. Ũcĩvage osande. Mwaka ũgĩthira nĩ wĩna dividend ya mbia cigana. Mbeca nyingĩ mũno tiguo. Mundu egũikara kanitha gwaku mĩaka ĩrĩ acoke imeri. Atiga mbia cigana kũu. Nĩ maũndũ maigana achangĩte kĩgongona gũkũra. Iti maũndũ maingĩ mũno. So ũkĩrĩkia gũtũra wa mwakire rĩ nawe twĩre nĩ atĩa gũteithĩtie. So nĩguo tũtigio hinga. Na ndũgatũre mbia ararutagĩra Ngai aca ũcio nĩ mũhahe mbia no ũramũkagĩra we no ũramũkagĩra. Gũtirĩ thimũ ya Ngai ũrona pay bill ya Ngai kanitha-inĩ. Ũrĩ wona pay bill ya Ngai kanitha-inĩ. Ona marĩtwa matiũkaga ma Ngai. Matiũkaga ma Ngai ndũgatũre atĩ arutagĩra Ngai. Akwa arutagĩra Ngai rĩ nawe ũguo wamũteithirie rĩ waruta wĩra wa Ngai. Mwacemanirie mũgũnda wa Ngai inyuerĩ. In fact rĩ we are created in the image of God koguo ũrateithagia Ngai. Good. Akoro agũrire speaker gwaku atari makanitha na microphone. No ndũngĩtĩkĩra kuga tondũ kuga atĩ nĩ wĩra wa Ngai arutaga rĩ. Ona we ũguo wamũteithirie gĩtĩkĩre. Wĩra wa Ngai. Wĩ mũgũnda-inĩ wa Ngai mwacemanirie kumũrĩa ona nĩ wĩra wa Ngai ũrarutaga. So shut up. And if you must talk twĩre nginya ũrĩa nake arĩkĩte. Na arĩa mũrĩ makanitha-inĩ ndamwe mũigua mwĩ free. Gũthama kanitha ti kũhoya ngoma. Ngai ndakwĩrire kanitha specific. Gũthama kanitha ti kũhoya ngoma. Na gũthama kanitha ti kuga nĩ watiga Ngai. Gũtinga Ngai ndakorwo kanitha-inĩ ũmwe. Na ndamũrie kĩrĩa angĩmũria Ngai angĩcoka ũmũthĩ rĩ angĩthoma kanitha ũrĩkũ? Angĩthiĩ buru kana PCA kana ACK kana yaci na gũkũ bypass na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kĩrĩa gĩtothuo na kũrĩa kũngĩ na gũkũ gwacaga wa tondũ ona goko tũtiagakorwo kanitha. Wanyita. So gũthama kanitha ti ngoma mũcirika waigua ngwatanĩro ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo nĩ ũrahinyĩrĩrĩka mũno. Kuma hau gũthiĩ ngwatanĩro ĩngĩ hatirĩ mehia weka gũtirĩ mũndũ watema gũtirĩ mũndũ oraga. Na wakerĩ ndũgathĩna tondu pastor ũcio Ngai ti mama we kana Ngai nĩ cousin yake atĩ nĩ macemanagia family gathering akamũne karatathi kando atangĩra mateithĩke. No ndũrĩ ũru ũkona mwacemania nake wĩ mũgima ũrĩa ngugĩte haha. Wanyita mũtũine nake rĩ Ngai nĩ agũteithĩtie ũkagima andũ akuire ũkĩrua. Mũtacemanĩte na mũhunjia ũcio Ngai nĩ agũteithirie ũkĩona mũtumia. Ngai agĩgũteithia mũgĩciara. Ngai agĩgũteithia ũkĩgĩa wĩra. Wanyita maũndũ ma mothe Ngai agwĩkire mũtacemanĩte na mũhunjia ũrĩkũ ũcio. Oguo na mwatigana mũhunjia oguo Ngai ekĩte nĩ ũgũthutha mbere na gwĩka. So don't be held hostage. No kawaida ahunjia nĩ makĩendaga kũhashirika
tondu mushirika thama kanitha we ukiona mushirika we rona he ngiri 10 ciraingagirwo mweri nicieka atia niciehera nikio wonaga muhunjia na musuko ahunjia makona musuko na bara hinda aigwa mushirika ni arehera kanitha ndakona ti mundu ucio na bata nake areka mathabu he igai he ngiri 10 cirokoragwo ha record ni cieka atia nikio wona makirumia irumi marumagire irumi no irumi icio kwi mundu nyitaga a good example no he ndi uri arumire he mundu etiro matuta takataka niguo mundu gwitwo ng'ang'a atuike famous etiguo no arumaga bishop wemwe wa Mombatha na akimuruma muno na akimukasi umuthi yo bishop ucio arathimitwo maita 20 more hanaga erungu rwa ng'ang'a na ng'ang'a amukasi nginya akimuruma nginya ikasi nginya muka ando video icio ciarĩ oroba gũti mũndũ ta ũyũ ũguo wanyita nikĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai ndaiguaga mĩkora ĩno ũguo andũ mendaga gũtua Ngai nĩwe wĩkĩraga kĩrumi muoyo no tondũ ahunjia metwire broker ta story broker cia no broker wa mũgũnda final demonstration ĩyo by final demonstration broker wa mũgũnda arũgamaga haha gatagati ũũ nĩ mwene mũgũnda ũũ nake nĩ mũgũnda broker ĩno rĩ ndingĩenda andũ a monane mangĩonana ndarĩ wĩra mangĩonana ewĩra kana ndarĩ wĩra mangĩonana ndarĩ wĩra rĩu broker mekaga sure ũyũ nginya namba ũyũ ndangĩona nĩguo akorwo wĩra rĩu ahunjia nĩguo mahanire I'm demonstrating this with a lot of sincerity ahunjia ngiru mahanire ũũ nĩguo mahanire arũgama gatagatĩ ga shirika na Ngai ndangĩenda mũshirika amenye Ngai tondũ mũshirika angĩmenya Ngai we nĩ egũtuĩka irrelevant ndangĩenda rĩu amekaga sure mushirika he handu akunĩkanĩirio agathambio hakiri he maũndũ marĩa arekagwo amenye na mangĩ atangĩrekwo amenye nĩguo atũre ainamagĩrĩra na hoyaga mũhunjia ũrĩkũ ũyũ na nĩkĩo ndakwĩra atĩ ũmũthĩ kwĩna andũ marĩtwa mao me kanitha-inĩ no kwa Ngai matirĩ kuo this is my final demonstration ndeka nĩguo andũ aitũ makũrane na mũndũ okorwo wĩ hau wĩ mũhonoki ũhĩge na ũhĩge mũno na ngĩrĩkia ndinauga ahunjia othe igana kwa igana nĩngugĩte majority. Wow. Niguo ningi tondu kwa maiga unauliza pastor wetu nini? Unauliza pastor wetu nini? Ni hata mohera mbele icembe. Na no ni ngoragwo tuna confidence ya go collect ahunjia na kumakuma. No ngũrioria baba kĩrĩa. Aya tau chuma nĩ mũhunjia. Nwanyita na show no baba wa chuma no nginya rĩona nĩ mũhunjia. I have a brother who is a pastor. Ni tumete demo no arona show reko so you see so ti personality otho tukoragwo naguo no nĩ kĩho tũtwendaga kwenjera tondũ Ngai nĩ tũteithĩtie agatũhe o kanini na cio no twaugire tũrĩaragia ma na cio no twaugire tũrĩaragia maũndũ mothe tondũ mamwe wa maũndũ maya nĩ maũndũ makĩhutagia a Kenya aingĩ in general na tũngĩaga kũmarĩrĩria haha ũguo rĩ ona ithuĩ nĩ tũkorio kĩũria matu-inĩ nĩ twamũhete opportunity ĩyo nĩ twamũhete nginya ũũgĩ ũcio mwagire kwĩra andũ aitũ manĩkĩ koguo rĩ nĩguo kwĩyehereria cira ũcio wa matu-inĩ rĩ ithuĩ nĩ tũke haha tũmũhe ũhoro it's up to you kuadapt gwĩtĩkia kana kũrega no ũhoro nĩ twaheanire he mũndũ wĩna kĩũria andũ aitũ a kamera o kĩmwe tu DPP na Chuma magĩthiĩ na mbere madirector mũndũ ũtio mũndũ director wĩna kĩũria koguo rĩ show kaingĩ nĩ tũkaga show tũkĩciria marĩa tũkwaria nĩmo tũkwaria no show no tũgire ĩrĩtongoragio kuma igũrũ ũrĩa wothe tũriuga show-inĩ ĩno nĩguo Ngai arenda rĩrĩa Ngai egũbangĩte na Ngai auga kaũndũ nĩ auga tondũ na rĩu kĩama kĩarugũrio rũciũ tũtinaria ũndũ ona kĩaria no rĩu ũndũ tũgwĩka kĩama kĩu nĩ kĩarugũrio tondũ kĩarugũrio nĩkĩo tũgagĩkona maũndũ maingĩ ma kuuga nĩguo kwanaraithia maũndũ marĩa magakĩhappen kuo nĩkĩo gatwĩra andũ kĩama kĩrenda kũrugũrio no kwĩna andũ marauma kũu maũndũ macio mothe nĩ ũgatwĩra hĩndĩ ĩyo no gwa kahinda gaka rĩ igũrũ rĩa uga ũguo tuma na pastor kijana msa bishop ni ndingĩenda gwĩtwo bishop marĩtwa macio ni ndingĩmenda marĩtwa macio tondũ andũ metĩtwo marĩtwa macio mũndũ akona taiganana na Ngai na baadhi nĩ ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ gũkinyaga kũ mũndũ agatuo pastor agatuo reverend agathiĩ aka bishop aikarĩte hanini ũkaigua nĩ aka bishop aikarĩte hanini akarita
na guthiaga atia nginya mundu rĩngĩ mũtumia ti mũhonoku no tondũ mũthuri waku nĩ atuĩka rĩngĩ pastor kana reverend nawe ũgatuĩka pastor automatic rĩngĩ mũtumia nginya na bangi kana no ndazi ya kũrevia kana no kĩmaramakia kana mũtumia rĩngĩ no kana mũtumia rĩngĩ nĩ mũrenda kĩrabu kana mũtumia rĩngĩ ona nĩ wa kĩrabu we tũra kĩrabu ndaci nĩ mũgithi na gakombe-inĩ agatuĩka automatically reverend kana pastor nĩũrĩtwĩra tondũ nani hau nĩ ndigagwo mũno andũ nĩ mahũthĩtie ũhoro ũyũ mũno na nĩkĩo ndĩgania na takorwo ũmũthĩ Ngai yanjĩra nduĩke mũhunjia niĩ thaitĩ icio ndingĩcirora hanĩ hakuhĩ nani tondũ ũmũthĩ Nairobi ĩno harĩa ĩkinyĩte no tũtigane na inyuĩ ũmũthĩ ũyũ Chuma na DPP na nĩnjũĩ nĩ monete ũguo no tũtigane na inyuĩ ũmũthĩ ũyũ rũciũ tũgacemania na inyuĩ kana rũciũ rũrũ rũrakia mũngore handũ mathiko-inĩ ngĩthigara ndĩ bishop ndĩ na kara na nginya gĩthii ciothe njĩkĩrĩte na tũtigana thaa ici tũtigana thaa ici rũciũ mũngore kandara ngĩthikana ndĩ bishop ndĩ na gĩkũbia haha na gĩthii kĩna mĩtharaba na nyitĩte mũthĩgirũ rũciũ rũrũ rũrakia it is possible na nguĩte kĩnyamũ kĩrĩa kĩa ndogo gĩakanaga na nguĩte maguta mwena ũngĩ hana Samueli wa Biblia ndagĩtarĩ nĩ ndahe mwanake gũkũ waruma na ngui ndĩronire akĩruta andũ ngoma by the way na nĩ ndĩronire ona ithuĩ nĩ erĩgĩte gũtũruma haha nĩ erĩgĩte gũtinia video itũ haha kaiga we kijana msafi we ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mwanake ũcio nĩ ndonire na niĩ akĩruta andũ ngoma Delivers hama kana Delivers na ndekwaga andũ erĩ ta kũhĩngĩca kagiaga andũ erĩ atatũ kagiaga ũcio nĩ aruta na ngoma ona kwĩna shirika na alafu atumia itũ mara nĩguo tũmwendete kaĩ gwathire atĩ atumia atumia kagwathiria ĩno ndio ni atumia marĩ ta inyũ gwitũ koma nĩ mwanake ũcio atumia kagwathiria ndio mwendete thiora TikTok atumia nĩ Ngai mwendete kana nĩ ngoro hũthũ mũrĩ mwanyandĩkĩra hau mũnjokerie kĩrĩa kĩ nĩ Ngai mwendete atumia kana nĩ ngoro hũthũ mũrĩ ĩno ndio ni cũkũreo tondũ ni kũringana kĩroho nĩ ũrĩ mwĩtire cũkũra ĩyo nĩ cũkũra ona ĩyo na itarĩ mwĩtire nĩ cũkũra ĩreka atumia marĩ ta Deliverance haya ya tiga cia toiga cũkũra Nairobi sasa tutiniga tutiniga jona rĩ ndeno rĩ ndeno nĩ arĩ maũndũ ma mami ũyũ ĩrĩa yetaga ngui gũkũ ena ini ngui ona ndoni kande wetagwo maguology magui etagwo magui kana maguology nĩguo kande wetagwo ego dama kana ego thikwĩrorera na nona no rĩu wendo nona mũndũ wa gwĩta rĩu wewe ũraiga ndũngĩenda gwĩtwo pastor kana bishop njiguaga wetwo ndũngĩhota gũkira okoyaga andũ gakinya wĩtwo nĩ Ngai ũcio ũcio no ndũgũkira ũgakira no we rĩ kĩndũ ngũkwenda we heana kiugo o gũkũheanagĩra gũkũgatagatĩrĩ ithuĩ reke twarie ũrĩa twaragia ũrĩa Ngai atũteithie kwaria ma nũĩ Ngai nĩ atũtuire arangĩri na nũĩ mũrangĩri rĩ mũrangĩri ũrangagĩra maũndũ mothe mũrangĩri ũrĩa wĩhana kĩhingo-inĩ kĩrĩa akĩrangĩra mũkawa ũyũ rĩ hau akĩrangĩra maũndũ mothe ĩtiguo na tondũ na ithuĩ ciana itũ ya baratha na ithuĩ particularly Ngai nĩ atũtuĩte arangĩri ũguo tũrĩ rĩ tũrangagĩra kĩhoto thĩinĩ wa ũteti kĩhoto thĩinĩ wa makanitha kĩhoto thĩinĩ wa ihiko kĩhoto thĩinĩ wa society na nĩkĩo hakinya nĩ haya Ngai gakarangwo andũ acio mũtikamahutie marĩkwo meke atĩa marĩkwo make mũciĩ wao tondũ gũtigana kwona gũcokanwo kwa inyuĩ ũtigĩrwo mũreka atĩa mũrangĩini mũtige wĩiru so twakinya nĩ handa makĩrwo Ngai mũirĩtu ũcio araruta wĩra wa Ngai arateithia society na itũra na community itakahutio twakinya nĩ ũhoro wa ciaca Ngaiga ĩhĩ Wanjikũ nĩ heo kĩhoto gĩake thirikari Wanjikũ nĩ aruta igoti akamũne mbia arekeia agathondekwo so ithuĩ twaragia kĩhoto tũkauraga matangi njui nĩ njega no njui barabara nĩ thũku thibitarĩ gũtirĩ ndawa arwaru mararĩo nĩ rwagĩ thibitarĩ kũrĩa na mabaĩ ya Thika ndĩrarĩ kuo thikũ igĩrĩ thiru na by the way ndĩmwĩre kaũndũ tũroragĩrwo mocarĩ na thibitarĩ njĩrĩte gũthiĩ mathiko ũraigua ũguo na ndahũrĩrwo thaa ici thimũ na ndahũrĩrwo nĩ mũtumia kũrĩa mondire mabaĩ makĩrĩra atĩ aikarĩte kũ kuma Januari atĩ kũrĩa mataneti anga mahingĩrĩirie na nĩ haragĩrwo thimũ nyingĩ mũno kũrĩa na ndaigĩte wa matangi arorete ndathire mathiko tũgĩthiĩ kũruta mwĩrĩ mocarĩ kũrĩa Thika family twanyitagĩrĩra the mortuary attendants kaũkaga gũkũ ngĩmera nĩ ndehaga andũ angĩ no niĩ ndingĩka atĩa ndingĩtuĩka kacobanyu thaa ici thibitarĩ ndĩrathire kuona mũndũ mũrwaru thibitarĩ iyo ũtukũ ngĩkora ndagĩtarĩ iratũmenya na andũ arĩa mena kantini kũrĩa thĩinĩ wa level 5 nĩ matũthikagĩrĩria so cuĩno itũ gũtirĩ kũndũ ĩtekaga atĩa nĩkĩo tũraiga ithuĩ Ngai nĩatũtuire arangĩri twĩtĩkĩriei tũrangĩre maũndũ me mothe no mũtikambie gũtwĩta atĩ nyamenya thĩna wa andũ aitũ rĩ waria kaũndũ ka mũtheca aga ũndũ wakuga rĩ
we wĩ nyamenya Rĩu ona he mũndũ itakariganĩrwo augire atĩ sasa we nĩaranogire kũruguma andũ na Gĩkũyũ rĩu aramaruga na Rĩu nĩarĩhirwo. rĩu nĩarĩhirwo alilipwa sasa anatusi na lugha ya taifa anyway ithuĩ nĩtwaigire tũrĩa twa ngoro nene comment itingĩtũraga ngoro tondũ tinyeni nĩtũgũkaranga atĩ tũgakerigĩre ciana ningĩ mũndũ tũthũire angĩkomenti ũru rĩ no wega tũkagĩa hinya nĩ tondũ wa kũmenya harĩ andũ angĩ makomentaga wega na tũkũmarĩha tũkorwo tũmarĩhĩte Na koguo na ndũganetigĩre gũkomenti. Aca. Either ũru kana wega rĩ. Ndũganetigĩre. Comment yaku nĩyongagĩrĩra engagement. we aria ũrĩa ngoro yaku rĩ Wĩitũrũra. wĩitũrũre please ĩni Tũkinye hau. tũkinyie hau tũgire ndeto ici niĩ ndigatiga kuruga ũguo ndeto ici ona tũngĩenda tũrĩkie tũtingĩcirĩkia tondũ nĩ nyingĩ mũno na tũtinaria nginya nuthu no niĩ njugaga kĩndũ gĩa bata nĩ kĩrĩa twaria haha ũguo we wona he kĩndũ kĩngĩgũteithia ndũgetĩkĩre gĩgũteithie we wĩika geria gũcia na mũndũ ũcio ũngĩ geria gũcia nĩguo tukiuga nĩ kũnina tukiuga nĩ thĩ gũkũnjwo o mũndũ agakorwo na gospel ya Kijana Msafi o mũndũ agakorwo na gospel ya DPP gospel ya Chumamoto gospel ya show ya Baratha ya Ũteti na tondũ ithuĩ nĩ Ngai atũgitagĩra rĩ he andũ baithe matũragia mũtimakaga mũtimakaga Arathomika nĩ watũmĩire mũno kandi akiuga atirĩ kũndũ mangĩtwarwo na andũ andũ mamũticagĩra atĩ nĩakwethwo nĩ thirikari ĩyo nĩarakuria. aca mamenya atĩrĩrĩ ũrĩa watwĩkĩrire mũrigo ũyũ rĩ tondũ DPP tũngĩrĩ maũndũ-inĩ mangĩ tiguo inyuĩ nĩ mũĩ ndutaga biacara ngona gĩa kũhe ciana ciakwa He andũ matwĩra ingĩrĩ o kũu mĩhang'o-inĩ ya wĩra ona ũcio kwĩna ngĩka andũ atĩa magĩtaha magĩtwĩra tabuteni kazi. andũ matwĩraga ũguo Ona akatũkorwo nĩ tũkoragwo na tũndũ tũngĩtwĩkaga tondũ nĩ tũrĩ maica maitũ no rĩu Ngai nĩatwĩkĩrire mũrigo ũyũ nĩkĩo tũiguaga tũkĩhĩahĩa nginya tũkaga tũmwĩre no ũrĩa watwĩkĩrire mũrigo ũyũ nake nĩ mwĩhokeku nĩoĩ tũtigakwĩra ciaca-inĩ na nĩkĩo tũtekaga atĩa o ta ũrĩa Jesũ amenyaga ndagakwĩra maĩ-inĩ rĩ na nĩkĩo nginya akomaga akang'orota gatarũ-inĩ arutwo makaigaga mbu no we tondũ ndĩramaka tondũ nĩamenya ndagakwĩra kũ ndagakwĩra maĩ-inĩ nĩamenyaga kũrĩa agakwĩra nĩkĩo atarĩ na wasiwasi ũrĩa watũtũmire wĩra ũyũ tũrutaga wa kwĩra andũ marĩ nĩoĩ tũtigakwĩra ciaca-inĩ na nĩkĩo tũtamakaga twaragia kĩhoto ithuĩ tũkahurũka twaigananĩria mĩaka tũkahurũka na ũhoreri twegaĩra ciana twĩ mĩciĩ tũhurũkĩte mĩaka itũ ĩthiĩte mũno nĩkĩo tũtamakagio thaa ici tondũ nĩtũramenya thaa ici Ngai gũtirĩ ũndũ angĩrekereria ũgwatio tũkore nĩakoragwo atũrangĩte. In fact ona ũkũhe show yagĩrĩirwo kũnengerwo kĩreno nĩno we are supposed to have an award itũ tũnengerwo twĩrwo ĩno nĩ yayo by the way icio nĩcio batiĩ kũneo kĩrĩa tũnengerwo award na andũ akĩrĩma nĩ akeru mũno nĩ ũndũ wa show ĩno koguo rĩ Thank you so much. tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau niĩ njuge njĩtagwo DPP kuma kwa Kikuyu Star TV niĩ ndĩmũtigĩre hau ũguo na ndĩmwĩre tũgacoka o rĩngĩ na tũgagĩũka kwandarĩria maũndũ marĩa magagĩkorwo magĩkĩhappen rũciũ nĩ kĩama kĩrakĩrugũrio tũkĩmenye tũragĩthiĩ na kĩama kana nĩ gũtiganĩria mheshimiwa nĩ agagĩtũhe direction ĩyo na kumania na hau ũguo rĩ tũgagĩthiĩ na mbere koguo rĩ gũtigĩra Chumamoto invite mheshimiwa the last words alafu recognize television ici ciothe tũkĩrĩ nacio tũrĩkie Na tuma na mheshimiwa Kijana Msafi namba yake ya thimũ nĩ 0706 227 959 na no muone kũrĩa YouTube na TikTok na Facebook ta Hon Kijana Msafi. Mũsubscribe harĩa YouTube ya Hon Kijana Msafi. Na nini ta Karanja wa Gatua nĩ handũ na Chumamoto TV. Tuma na mũndũ kĩngine ta Hustling Queen TV. Nĩ tuma na mũndũ kĩngine ta Mombi wa Shira kuma kũrĩa kwa Mombis TV. Nĩ tuma na mũndũ kĩngine ta When Jesus Sleep. Ucio nĩwe Mombis TV. Nĩ tuma na mũndũ kĩngine ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Nĩ tuma na Hon Kijana Msafi na nĩ tuma na the biggest Kikuyu online media, Yeah, exactly. Castro Media umuthi ona katima nake muthenya wa tũtirĩ twarega the biggest kama the gwĩtĩkia biggest mheshimiwa ĩno kama gwĩtĩkia ĩno tũtikona mũndũ Ngai amũrathima nĩ twĩtĩkĩre tũtige kũrũa na ũhoro ũcio tutingirwa na kirathimo etagwo Timo Castro na tukaiga nĩ ngatho muno na harĩa hothe werorera show ĩno na kũhana gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe na ĩkona kĩũrio gĩothe no ũtũkinyĩre kũgerera namba ĩyo yandĩkĩtwo hau thĩinĩ wa channel ĩno. Ngai amũrathime tuge Ngai njega nginya mũthenya ũngĩ nĩ tuonane. tuonaneni thayũ